kûrugûria ndikwenda mwehere hau tondu no tũgũcoka rwĩmbo-inĩ rĩngĩ na rĩu nĩndaheo ciringi 20,000 nĩ mũrata waku wĩtagwo Peter tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. That is 20,000 kuma kwĩ mũrata waku wĩtagwo Peter na nĩ ciakinya nĩ ciacio. Rĩu mũgeni witũ wa gĩtĩo wĩtagwo Tabitha nĩwe ũtongoria aini gũka gũsupport Loise na ũhoro ũcio nĩ mwega. Sasa thank you. Na mũgeni witũ kuma kũrĩa gwĩtagwo Atlanta. Atlanta nĩ atoya ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 10,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Gũkũ Kenya nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩ tondũ wa maũndũ mau maĩ maya tondũ marathimwo nĩ Papa Askofu maya nĩ tũgũkũrathimĩra nawe tũrathimĩra ngiri 5,000 na nĩ tũgũcokia ngatho tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Andũ a Amerika matirĩ ngarari na icio nĩ ciringi 15,000 karũheni kega. Asante. Ũyũ wĩtagwo Mariamu wa Mũthũngũ na nĩ atũhe ciringi 3,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Asante. Aini othe gamathiĩ twĩhana mũbĩa Paul no nginya ũgeithanie. Asante. Bwana asifiwe. Amen. Oi kanitha ngĩthika itirahota kwaria. Mũrĩega. Mwathani arogocwo.
Amen. Ani ni mwega. Na Jose mwathani. Thank muno Peter. Leo Igongona ni msajili. Msajili wewe. Ani kwega makini. Asante. Ngirisi na ngongore tuni mutumia murata wakwa. Yatwa Loise Mwangi. Yes. Na nini mwine jeke watu. Asante. Izi nĩ ngiri ithano kuma kwĩ mũrata wa mũbĩa wĩtagwo Loise Mwangi uga. Kuma kũrĩa America. Lucy, God bless you. Na mũbĩa nĩ akũongerera 2000 M-Pesa nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ mekuga nĩ megũthiũga Ngai arathimwo. No njage gũkũiga hamwe tondũ ndĩramenya wĩ wĩra Mwathani akũrathime mũno. 37,000 na ũhoro ũcio nĩ mwega. Martha wa Mau. My brother uko usoka thutha nitarudi nyuma kidogo nitakuita. Asante sana Martha wa Mau ukamwona witu. Usupport kairitu gaka. Ainesha kwa gĩkĩra thĩ nĩkĩ? Nĩ kũnoga. Eo etagwo hiti na nĩ atũhe 3000 Ngai arathimwo. Na tũthite wega. Martha wa Mau all the way kutoka UK lakini yako hapa kwa siku hizi. Amekuja kidogo kidogo huko matembezi. Akirora ũrĩa Ngai agwĩka thutha ũyũ. Nĩ atũhe 1500 Ngai arathimwo. Haya. Nile ndaumĩrĩire gwaku. Nake nĩ atũhe ciringi ngĩnengĩ 4,000 tũmũhũrĩre wĩra wega. Icio igĩrĩ ciuma ciake na igĩrĩ egũtũmĩtwo nĩ Koshe Records. Asante sana. Ũyũ tagwo mamu itagwo wa Joshua wa Gĩkomba nake nĩ akũhe ciringi ngĩnengĩ ciringi ngiri ithatũ Ngai arathimwo. Asante sana. Mũini ũyũ nake etagwo atĩa? Ũyũ etagwo Mĩrĩ Mwanjo nake nĩ atũhe 1000 tũmĩra harĩa ũguo nĩgetha raini yaku yagĩre. Nĩtagwo atĩa kana gaitũ? Haya, gaka getagwo Abi Hope. Na Abi Hope unasoma? Unasomea wapi? Na uko na pesa? Umetoa wapi? Mama amekupea? Suseme abarikiwe. Abi Hope ni atoe 500. Ngai arathimwo. Abi Hope lazima utaimba lakini utaimba pamoja na Karangu. Si ndio? Mũtungatĩri witũ nake nĩ mũsanii. Nake nĩ atoe ciringi ngĩnengĩ ciringi 1500. Ngai arathimwo. Asante. Wakĩmũtho wĩ mũini watuĩka mũnabii nĩ ngakwĩra. Asante. Ciringi 1000. Thank you. Asante sana. Wewe tagwo wakĩmũtho nĩ ndutaga wĩra wa MC na nĩ mwega mũno na nĩ aturagia mũndũ ũrĩa wĩna ngoma na ũrĩa ũtarĩ. Thank you very much. Mũtungatĩri Chege wa Wili arĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo.
giteo na neni tiye kiheo kia Loise muno ni muririkanaga nawe wa murithirie rwimbo rwa mbere na agikawega muno naona umuthi ni ukakunyitirira Loise na thimu-ini yaku Loise 0706 ngekuthomera muthuri ona mandiko ni nguthomagira 366 133 No. Jehova. Hii laini iko na giza kidogo. Inasemekana nitoa shilingi ginegi. Shilingi 10,000 kuma kwa mutungatĩri wawili. Asante sana. MC Kogi Investor, asante sana kwa kuingia. Laina Sundu, thank you for coming. Karoye Chumi ya mheshimiwa, asante sana. Asante. Anga newe, amani rekete jure yako ya kinya no mehorie na thima moto. Mande jina nikina enu nikina ngonyitira gia bururi. Hena mundu ndenda kwamba goita na mote tekirina gitumi kiiganu kia kai. Tondu ndiraigua hena mulaikora njira nai ngojea kidogo. No horoshi ni mwega muno no riu ndagitio gikijitikiria ndehe ukapasa Loise wa mbere hendia tondu ni njui utigitia nini ona ikarite wano Max ni getha uthina mbia cia Loise uge ati ndia gwitikia uka ota Pastor Loise ni Reverend Loise tuma mbia ciothe tikota wa gwitikia Pastor Loise ni mũrata wa Loise Mwangi muno no horo ucio ni mwega muno ukangaruia uka MC Kogi arari mugeni wa gitio witu MC Kogi uka Lechina uka haha uka Linus uka mutungatĩri Ndegwa Bull jitekerie kaigoka bai mutige goka jitekerie negetio giki ndehe Martin Janet nigetha maundu magithie wega yo getuika Diamond ugikate na Diamond ndari kihara Loise Linus Sudu nioka gogo support notiko thera ndimu cia raithi muthuri no agithia na ngari ya ready 0706 366 133 na mundu wetwo Linus Sudu ni atoe shilingi 2,000 na gitio giki gitikiria ndehe gitoka kia Loise. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolour? Ngua rangi yako ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolour, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tudhamini, tukupatie dhamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolour. Unicolour, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolour, pata hela.